Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ aikari makaunti-inĩ, kũrĩa aingĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ maĩ rĩrĩ nginya amwe matete mĩoyo yao kumana na mĩiyũro ĩno. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga andũ magana mana nĩo mahutĩtio nĩ mwaraho wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire kaunti ĩno, makĩria icigo-inĩ mbunge cia NDIA na Mwea kũrĩa aikari mathing'ĩrĩirio gũthama mĩciĩ yao kumana na gũkorwo ĩhobanĩirio nĩ maĩ. Okĩrire kĩroko tũgĩkora twĩ maĩ-inĩ, wathiĩ kuma gĩtanda-inĩ ũgakora wĩ maĩ-inĩ. Kila kitu kilikuwa displaced, gũtĩ kĩndũ kĩarĩ mũbango-inĩ ũrĩa mũndũ agĩtigĩte ũtukũ, so it was a challenge. Aingĩ twĩna ciana, aingĩ twarĩ na irio nyũmba icio, na irio icio nĩ ciathire na maĩ. Hĩndĩ ciothe mbura ĩngiura nĩ kũihũraga maĩ, mĩciĩ mĩingĩ nĩ mathamĩte, na mbura ĩno yathiĩ na mbere na kuura no megũthama makĩria, na no tũrie thirikari ĩngĩteithia andũ na kwĩna rwagĩ rũingĩ, net zinaweza saidia na ndawa za maji na mateithie mũno. Riboti ĩno nĩ kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune bũrũri-inĩ kũrĩa ningĩ mathingatĩte bamĩrĩ iria cikaraga icigo-inĩ iria irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ gũthama nĩguo gwĩthemana na hathara ona makĩria. Already nĩ tũrarwo bamĩrĩ imwe nĩ nyumu already, magathi kũndũ kũrĩa kwa igũrũ, na nĩ tũrona mbura ĩno yathi na mbere ũguo nĩ gũkorwo destruction ya properties na even the loss of life. Na andũ acio nĩ tũkoretwo tũkĩmateithia, nĩ tũramahe indo cia kũhũthĩra mũciĩ, tukamahe kitchen set, tukamahe mirengeti, tukamahe mathabuni, tukamahe mats, tukamahe mosquito nets. Kaunti-inĩ ya Tana River na kwa andũ erĩ nĩ matigĩtwo makuĩte thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kumana na ũndũ ũyũ, gavana wa kaunti ĩno GUTHANDANA na county commissioner David Koskei nĩ marutĩire mũkana aikari a kaunti ĩno gũikara mehũgĩte kumana na ũgwati mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmang'ethera. There is no time we have floods, we have not lost people. And we've lost people because they are not prepared enough to understand what nature is saying. Those people who are caught up, what the commissioner said, 2 people were caught up unaware. Floods are passing and then they were not prepared that floods would pass here. And they were caught up. In Tana River County, we are ready. The biggest message here is that we are prepared. The committee has put a mechanism in place and we are equal to the task that possibly now more than before. Makĩaria thutha wa gũtongoria gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ĩno ya Tana River, ĩrĩa nĩ mathingatĩte andũ a wendi mwega na ikundi cia kũheana ũteithio kwĩyumĩria na kũheana ũteithio wao nĩguo kwĩharĩria kũng'ethanĩra na ũgwati o wothe ũrĩa kwĩyumĩria kumana na mĩiyũro ĩno. We need to upscale the level of intervention to now settling people higher rather than moving people higher. That is the gospel we are preaching. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.